Gatagati ga ciraniro cia Kenya Kwanza kuri ya Kenya riria methaga kura ciari kugacirithia ruhonge rwa githomo manifesto-ini yao makiuga miaka-ini iri ni mekwandika arutani 116 niguo kweheria thina wa unyihu wa arutani. Undu ungi meraniire ni guthondeka weru mutaratara wa marihi ma githomo kia iguru na itanya ria kurehe uigananu hari arutwo othe na kuongerera kigina kiria university ciamukagira. Aingira wabici ikinya ria mbere President William Ruto oire ni kugathika kamiti ya mwanya ya kurora na gukinyanĩria mugaruruku ruhonge-ini rwa githomo rungu rwa utongoria wa Professor Raphael Mnavu. Ukinyanĩria wa githomo gia CBC ni gatagati ka maundu maria kamiti no yabatie kurora kuona President ni eranĩire kurora mateta kihiri maria magomeire mutaratara uyu mweru wa githomo kuma kurugurio kwaguo mwaka wa 2017. Budget-ini yao ya mbere Kenya Kwanza maigira rekodi ya kugaira ruhonge rwa githomo gicunjĩ kiria kinene muno iria ciringi bilioni 630. Mr. Speaker, to improve the education outcomes in the country, I propose to the National Assembly to effect budget allocation of Kenya shillings 628.6 billion to the education sector. Out of the proposed allocation, Kenya shillings 12.5 billion will cater for the free primary education, Kenya shillings 65.4 billion for the free day secondary education, including insurance under NHIF for secondary school students. Hari mbeca ici kigena gia githomo kia iguru rungu rwa ruhonge rwa HELB kiongereirwo maita meri nginyagia bilioni 30 kuma bilioni 15. Kenya shillings 97.5 billion for the university education. Kenya shillings 30.3 billion for the higher education loans board. Mweri wa kanana mwaka wa 2023 mwaka umwe thutha wa kwamũrwo gwa kamiti ya kurora githomo, kamiti ino ni yaneanire ripoti yao kuri President. The report, Your Excellency, also includes an implementation matrix, and it has time frames, and that to us is extremely important. Thirikari no yarire mutaratara wa mubango mweru wa marihi ma university uria waruguririo mweri-ini wa gatano mwaka wa 2023 na arutwo aria maikarire kigeranio gia KCSE mwaka wa 2022 nio mari mauhuthire a mbere makiingira university. Universities and TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. No na President Ruto akiugathagiriria mubango uyu mweru wa marihi ma university ukinyaniria waguo ni watungirie mateta kihiri kuma kona ciothe na macungiriro ukihandirwo cira wa kutetia igoti-ini. Ugikinya Dithemba mwaka wa 2024 thirikari ni yatungirie ihura thutha wa itua ria igoti kuga mutaratara uyu mweru wa marihi ma university ni mugaru na watho kuona ni urathutũkania arutwo. A declaration is hereby issued that implementation of the variable scholarship and loan funding model as currently stands contravenes Section 53 of the Constitution under the mandate of the Higher Education Loans Board and is unlawful. A declaration is hereby issued the variable scholarship and loan funding model is discriminatory and violates students' legitimate expectation. Mugomo wa arutani a JSS aria mandikitwo na kandarathi makienda kuhingirio kiraniro gia kwandikwo mawira biũ no mathina mangi matungite thirikari ya Kenya Kwanza na kuiga hatĩka-inĩ ukinyaniria wa githomo gia CBC. Thirikari no yekorire na kigeranio gia kuongerera muigana wa irathi cia JSS mbere ya arutwo aria mari grade ya 8 na kuingira grade ya 9 kiambĩrĩrio-inĩ kia mwaka ũyũ wa 2025. Ukinyaniria wa waki wa irathi 16,000 cia junior secondary mbere ya muthia wa mwaka wa 2024 hihi nikio kibarua kiria kinene minister wa githomo Ogamba Migos agitira kuma oya wabici kuma kuri uria wari minister wa mbere wa githomo wa wathani wa Kenya Kwanza Ezekiel Machogu uria wonirio murango mweri-ini wa mugwanja. Guciarithirio kwa mbeca cia githomo kuri thukuru cia muthingi na cia secondary no muhingo ungi ugumeire ruhonge rwa githomo wathani-ini wa Kenya Kwanza. Last week we released capitation for our junior schools, 15 billion shillings. Last week we also released capitation for our primary schools at 4.6 billion shillings. We have just released yesterday 14.3 billion shillings
for our secondary schools as Tranche 1. Last week, the minister sprinkled some money to primary schools and junior secondary amount to 19 billion, but left out the secondary schools. But finally today he has announced that he has given out money to education sector. We are hoping that the minister will live to his word and the money will hit the account by the end of tomorrow. Kenya Kwanza igikinyanĩria nuthu ya mbere ya itena rĩao rĩa mĩaka 5 ya wathani matihingĩtie kwandĩka arutani 113 ta ũrĩa meranĩire gwĩka mĩaka-inĩ ĩrĩ ya wathani, no nĩ mandĩkĩte arutani 76,000. If you look at the curriculum, meharĩria-inĩ ma arutwo a grade ya 9 kũingĩra gĩkĩro gĩa senior, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrekereirie mĩtaratara ya ũrĩa arutwo magathura mathomo na thukuru iria makenda gũthiĩ gũkinya Januari mwaka wa 2026. Gĩkĩ no kĩgeranio kĩngĩ kĩrĩa kĩrĩ mbere rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza, na wagweterera nĩ kuona kana nĩ makahota kũrũga ngerenwa ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.